ha maritwa maria ma kibande-ini njitagwo John Mwangi wa Mbogua ngaciarirwo kundu gwitagwo Mugoiri Murang'a County ya na riria ndagiukire Nairobi ri niguo ndaheirwo ritwa ringi ria ucambiki baitha no ni ndeyetheire tondu ndina kuu gicagi-ini ndetagwo Monde no hindi yo ndiarendaga muno no ndoka riria ndatuire ni ngutuika cambiki ngita Monde na ngicoka ngiongerera Ebenezar tondu Ebenezar niho ngethagira mutu na niho haha turi haha niho Ebenezar nduka ngumo muno thiini wa Kayole. Ucambiki ndambĩrĩirie o kahinda tondu rĩo gĩcagi-inĩ ndaiguaga macambiki mangĩ makĩgwetwo hĩndĩ ĩyo nĩ tene ta 2000 ũguo ngaigua mũndũ ta Maina wa Magũrũ agwetwo ngaigua mũndũ ũngĩ wetagwo Gĩthĩnji Jeci akoragwo Gĩkomba na ngaigua ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno na ni ngoiga rĩrĩa ngoimagara ngoguo no ngenda kũiguĩka na kĩini Kameme-inĩ kana nyonekane nginya TV-inĩ. Tukĩrĩ ucambiki waku rĩ hihi ũndũ mateithagia kana ũthiaga atĩa? Nĩ magĩũkaga kũnjĩra nginya tũtũme message gwa Kameme tuge thitima nĩ ciũrire kaũndũ karenda kũribotwo ĩni mũndũ ũrenda namba ya Nyarĩ arenda gwetha mũndũ wa worire thiĩ ha Monde ũheo namba ĩni na ngamateithia na njĩra ta ĩyo. Ũguo nĩ ũteithĩtie andũ nĩ ndĩmateithagia na ucambiki wakwa. Pari ingĩenda kwarĩrĩria andũ a gũkũ Kayole especially area ya Kona na Kayole at large ni uhoro wa mathoko. Thoko Kayole gutikoragwo thoko iria ciĩkuo ni bara na ni kũhingwo ihingĩtwo nĩguo andũ makenderia hau na andũ nĩ magianaga mũno na ngari gũkũ thoko-inĩ. Ngari nĩ irenda kũhĩtũka ũigĩte indo ciake hau bara nĩ arenda kwendia kĩuguo atongoria arĩa me gũkũ nĩ marageria kũrora handũ hau ha uhoro wa thoko na bara nĩ thũku mũno mageria kũharakisha nĩ maraka bara imwe kũrĩa mũrĩmo no nĩ maharakice tũbarabara tũtũ twa kũingĩra nĩ tũthũku mũno drainage nĩ thĩna nona kau nĩ kaũndũ karĩa ingĩenda karorwo mũno ndĩ ta cambiki ndiĩ ndeciria ũguo tondũ nĩ nyonete ngũthi nyingĩ ikĩrehwo Kameme TV na ngoiga mũthenya wakwa no ũgakinya na rĩu nĩguo nĩ ũkinyire Kameme TV nĩ biũ ndaigua ndakena mũno kũrĩa wateciragia nĩ ũkeyona TV nĩ ũkĩwera atĩa? Nĩ merwo Monde oima Kameme TV ũmũthĩ na nĩwe ngũthiĩ ũmũthĩ na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo Kameme TV ĩni. Tũkĩrĩkĩrĩria ndũkĩgeithie andũ igana ũna no nyende kũgeithia customer ciothe cia Ebenezar tondu nĩo matũnyitĩrĩire nginya hau tũrĩ kũrĩa guothe marĩ itegũcagũra gũka nao maigue mageithĩka na ndikũriganĩrwo nĩ my mom nĩ ngũkwĩrĩte o rĩngĩ etagwo Mĩrũ wa Ngarĩ wa Mbogua kũrĩa Mugoiri kũndũ gwĩtagwo Gĩthagara na all my brothers my sisters onao mageithĩke my kids Brilliant, Benedict na Kings na my wife Beatrice tondu kũu nĩkuo gũkĩinũka ndoima haha ĩni na Maina Kĩhumo rĩ nĩerwo nĩ ngenagio nĩ kamũicabuno kau gake gũthithia bairũ ũguo hau nĩho tũrĩ thengiũ mũno ĩni Kaguo nĩ kamũicabuno nĩ gake na kangenagia kamũicabuno gake mageithĩke mũno mena nũngari na kũrĩ we ũrĩa yũragia Monde no wa Ebenezar ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmenya no na kũrĩ arĩa makĩria maratindaga makĩũria hihi etirwo Monde nĩkĩ ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmenya nĩkĩ gĩtũmi na nĩ ahe kĩheo anjĩra atĩ Kĩhumo ndĩmũtwarĩre gaka atwarĩre Njoroge gaka na niĩ ona niĩ ndanandiga thutha nĩ ahe mũnyonyi kĩũria kĩnene nĩ ahe mũnyonyi nĩkĩ. Ndĩna Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Kayole ngũthi cia Kameme tagwo Jenga wa Mbui.